Macemaniro-inĩ maya ma barabara ya kuma flyover gũthiĩ Thĩka na Kĩracaraри niho atwarithia aya a nduthi macemanagia na kũrutĩra wĩra wao. Ahũri biacara aya marokaga gũkĩra tene na kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrĩmagwo mĩthemba ya mboga na waru na kũrĩhia arĩmi na endia a indo ici kũmaumĩrĩria nginyagia ndũnyũ kana kwao mũciĩ. Gũkua mĩrigo kwĩna baida tondũ ndũngĩringithania tarĩa mũndũ ũrĩa ũtindaga stage ohĩtie athii, tondũ rĩu niĩ ũngĩtara rĩu mũrigo ũyũ nguĩte, mũrigo ũyũ wĩna kuma ciringi 400 na nĩ tiribu ĩmwe. Rĩu ko ndathi harĩa 400 ingĩgakinyia njoke nginyie cia maguta, nona maguta ũrĩa me igũrũ. Nĩ ũtungata ũkenagĩrwo nĩ arĩa maũbataraga makiuga kumana na gũthũka gwa barabara gũkũ no nduthi ĩngĩhota kũingĩra nginya harĩa mũrigo ũrĩ mũgũnda na thengia ya gũkua magetha maya ona mwene akenyua igũrũ na gũkuo. Nduthi okorwo ngũgũrĩte mĩrigo 3 rĩ nĩyo njega makĩria nĩ tondũ mĩrigo ĩyo kohererwo haha na niĩ njikarĩre igũrũ wayo, koguo ngũka hamwe na mĩrigo yakwa, koguo nĩ njega gũkĩra ngari. Atwarithia aya a nduthi marauga maringithania wĩra wa gũkua mĩrigo na wa arĩa makuaga athii harĩo nĩ mathondekaga baida no mahũthĩro magakorwo marĩ maingĩ makĩria maringithania na ihinda rĩrĩ thogora wa maguta ũrĩ igũrũ. Nduthi iria tũgũraga gũkũ mũno rĩ nĩ Ranger, tondũ Ranger gũkũ nĩ ĩhotanĩire, ĩna hinya, ĩna mayo ma kũruta wĩra, hatirĩ wĩra ĩtarutaga Ranger. Nona tondũ ngari he handũ ĩtangĩingĩra na ngari kũringana na harĩa ĩgũgũkuĩra rĩ, rĩngĩ ũrenda mũrigo waku ũkinye tene nĩguo wambĩrĩria kwendia tene, no waingĩrwo ngari-inĩ rĩ, ngari ĩrĩa ũkĩrũgamaga stage koguo mũrigo nĩ ũgũikara, no nduthi nĩ ĩgũkũhiũhĩria na ihenya na wambie kwendia mũrigo waku. Kũringana na ũnene, ũritũ na wariĩ wa mĩrigo ya magetha ĩrĩa makuaga, marori athondeki a watho thĩinĩ wa mbunge matigetĩkĩre kũiyũkia mendekithia ma seneta Boni Halwale. Tũngĩrwo kilo 50 hau nĩ haratwathiri mũno tondũ waru ũngĩkua waru ya kilo 50 ona gũkũ thirikari ũguo yatwĩrire atĩ waru ya kilo 50 matũrehera bado no ciakĩrire. Rĩu kwa hivyo kĩndũ kĩa mbere tũtikĩ ona no kuwe customer ina kilo 50 na makĩria na waru ĩno nĩ ũguo ratuona tũkuĩte noguo na ithuĩ tuonaga kĩndũ tondũ waru ĩno ĩkũrĩhwo 200 kana ĩrĩhwo 300. Marĩa mararĩho rĩ mararĩ mega mũno tondũ tũtireragwo atĩ kĩrĩa tũgũkua nĩ kĩrĩa ithuĩ tũrathiaga, kĩrĩa nduthi waigĩrĩra nduthi kĩrĩa ĩkũhota gũkua, waigua rute ũcio nĩ mwega nayo ũgakua na nduthi. No rĩu mawatho maya nĩ maratũhinyĩrĩria kwĩrwo kĩrĩa ũgũkua na nduthi na maguta nĩguo me igũrũ. Rĩu marenda barabara ithondekwo na thogora wa nduthi ũrorwo nao mathiĩ na mbere gũthingata mawatho ma sako yao ya ũkui wa mĩrigo. Korwo tũrie thirikari ĩtũgũithagũithĩrie cost ĩno ya nduthi ĩno tondũ nĩyo mbeũ njĩthĩ mũno tũreyaka nayo na nĩ maguta ndĩranyua, nona maũndũ ta mau. Customer nĩ angagĩra ciringi 100 rĩmwe ta ũnguĩte ũgũkua 900 na customer engere 100, ĩyo nĩ ngiri. No rĩu ngiri ũngĩtukũmĩtarĩra mathabu marĩa ĩnayo nĩ wĩkĩrĩte 400 nĩ ũrenda nduthi ĩyo ĩkorwo na maguta na ũrĩhe nduthi okorwo nĩ yathirĩ. Ona gũtuĩka harĩ akui a mĩrigo na nduthi marauga wĩra ũyũ nĩguo ũmatigagĩria baida nene gũkĩra gũkua athii, marauga mawatho merũ marĩa matungĩirwo akui a mĩrigo a nduthi nĩ mekũmahinyĩrĩria hanene na makoria korwo no mororoe na thogora wa maguta ũgũithagũithio harĩo wĩra ũyũ nĩguo ũmarehagĩra irio metha igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩracarari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.